Amanekerekanira ine niria Jesu aguthambia arutwo ake maguru nirio mekureanira the last supper no muthe nirio Judas akumukunyanira uria kwagirire no nanie mundu ni uyu hau no anyita raini koguo omothe aria meguthie ni guthio kanitha omothe ni guthiagwo na mahoya ni undu wa kuhariria ngoro citu na ni undu wa kuingira riu kahinda-ini ka batandiuro ma Jesu uria kwagirire ndo kwambiria rucio riu tigukiambithio arambo rucio ni Friday rucio riu nirio magathie riu the process riu angaruia metiari angaruia sabido ni undu wa kumwikira thumbi ya begui na Katonya arikitie wira Katonya akite mutharaba etiari ucio na njogu wa Njoroge etiari no nginya ari kugahandu kugamba nguku na maita matatu ona no agambe no njogu wa Njoroge agambe ta nguku o riu ona kiambirie marihaso ini o riu na njogu wa Njoroge ndo aririkana kugamba ta nguku uragamba ta nguku gacamba gacamba takaria ka Jages takaria ka Jages kaguku karaiguika ino ni jamaa barubaru nagamba ta gakuru ngurani tuigue how are you Urada kana namanya maundu maria metereire Jesu tagaba tamwera warekia guthia renguha tagaba tamwera warekia Rikania General Gakuge twaina kahindingi twaina General Gakuge hindingi turaria story turaria yes ayo no asafa wira ni njamba ya nguvu tauga nduhorere tauga umuthi ni kuhorera no tukuruga nekuruga muthikiriria githaini gya kuma thaa 5 rigo mothe mataza tuko tu live kundu gwetagwo Facebook kuma thaa 5 no muthi turaruga nguku turugamirĩirwo ni Jages kienyeji chicken yes mundu ungienda guka kana hota guka Jages kuku kienyeji chicken Jages kuku kienyeji chicken ni maturugamirĩirwo muthi matatha tore tondu gwikinya githaa kingi ni andu mahoke mathi magathambio maguru kanitha-ini na tafadhali ni nguhoya andu inyo murathi guthambio maguru mutigire ni mukwambite guthambia tugathie kuhe mufia na kovo mufia wira muingi kana watindo githie kuma rucini nginya hwaini maguru ni makwitangiki kina mundu athambi ona nungihota to ni maratoga mumenye ndugatorire mufia maguru maratoga kana fadire wanyu maguru maithe ndurona uria kuma ndo icio cigatagate ka ciara no no mahana ni rurua ini ndida ngoda umakiugo direct ndo ida nuzike diete ganegera muvea kuguruta gukwatha ni kana mchungaji wa gwituri hau atiro ko mundu ambetha ambe maguru nigetha gukinya ningi utuko arakua ekogwe kwambo umuthi irucio acoke akweri rucio abago nagakua hindi yo koguo rucio ri tutigakoma to niguo tukaigua akihurirwo micumari ona tutigoka tukaigua hurirwo twago twina ke hamwe akomithiti hara muthafa rucio kai Ele mesmo malera honi ogera horero uruatea atiale nada ahoragirwo matharau ngona hala maguru-ini makanyitane uguo magakomaniro iguru mucumari muraihu riu munene waijike riu gathai ati hindi arethagathaga niturahe micumari ni urarehe nurahurĩrĩra Kĩrĩga tũrathe urahura mucumari ri uria mundu kiraihu kina hinya ni John Njagi
Mena kegia. Kegia ni ndo arido. Ni ndo iki arido. Ndo na kota haga. Iya matada. Matada ona gakora iwe. Akebe ni githe arugamete hau. Mwamuruta nguo icio mutike negere. Mpendwa. Atanyite nguo cia Jesu. Akesa James atahimite tari. Iya mekiraga cia kuhana rurigi. Cia kuhana rurigi. Niyo pastor James atahimite. Akebe ni akewe nguo. No tugakiuga atiriri. Tuthi na mbere na kuha nginya thaa cigana. Aya. Tuguthio thaa cigana. Dai hwaini ni sawa tutungana ikuria no thaa ici ni thaa cia matatha twenda kumurugira matatha momothe ni nguku ya kuma kuria kwa Njage chicken kienyeji kuku urakeheire ha wani njega no gakundia Jesu thiki ni papasi nema na niguo papasi amukundia thikire he mutumia uria gakorwo arugite thiki yes na agacama kana ni njega niwe akaigwa irurite ni mahau niwe ate no toti imwe agakorwo wi sawa mutumia ucio no mutumia ucio niwe we no ngiota handu hau mama pima wa Jerusalem no mama pima wa Jerusalem niwe na no hota patige tondu we patie ngi atene he patie ngi ariri Jesu akiuga atiriri akimwira atiriri oka rugama haha mundu wothe utari wehia amuhure na mahiga ni uthaka hau urajita no nyitanirie urajita mo tondu ucio ri mutumia ucio ni athuri akoretwo na aingi kirenda kiria mutumia ucio ri we no thake hau niki akite we votani umenye uguo mundu utari wehia oe ihiga ahure mwiritu na niki akite we ndukamake ni guthaka hau aca thaka ndungiremwo ni uratamo makai ndugetha mundu guthaka hau hau urarega ni aca uti guthaka kayo nguaga atia mundu uyu ndugethe uria nungioneka mundu ungi na menya niguo uheaga character ino uria gakoragwo kuhana aca ni to nginya akiri guthaka no atangihota haria atumia akundu kungi tutagwetete uguo riu ungihotaga character kau ina kau gene magakorwo mundu ni character aheo mundu imuhana riu hana twaheire nyoxiri na nyina wa Jesu ni hana ena umathali thiini wake na nona mutumia uyu wahuragwo na mahiga ndahuragwo ni kwagira itigwo ahuragirwo ki ni mehia mariku no ndero no tungikira hau ni athuri ari na ingi nema no raharega niki itakire nginya raharega niki kai tondu enda gutuatia akire guthaka aca ndakora mundu aheagwo character imuhuana ona tatungiheu aiganire hauka mundu kuhota kwathaka wega no menye character ni kuria gwa Kamande kuria Cambodia kuria kwa Jeff nyona mundu wa Cambodia ngihota hau ni ndarikia koguo ri reke we thake yo yaku we thake yo andu makoragwo mundu handu ha move on ati ndakiruma ma ex mangero uguo gutie kindu mamwikite ini Ka wane keru. Ndo mundu maga ndenderu na ndoro. No kiurirwo kiratu tiga kuruta. Reke gikare kiri okuguru-ini. Okay. Azire tonye nungaga maguru ni andu othe makoragwo na thina ucio. Ti undu umwe. Ki watho ri maguru tiguo mombitwo. He kuruta nungaga. Eni. He.
niĩ ndaigua nawe atiriri kuguru wetu wagatonyo nuka maguru andũ othe makoragwo mahana tawe gukiri thi kuguru na gwikira atu-inĩ kuohanie hena andũ maguru mao nginya mekagwo kĩndũ gĩtagwo manicure na rĩu ona pedicure eni no maranunga mũndũ agathiĩ agathambio magũrũ wega akamoyo wanyita akahakwo maguta manungi wega nginya athuri rĩu athuri kana mathiaga pedicure athuri mũndũ agathiĩ agathambio magũrũ akarutwo kuho wega akahakwo maguta akaringwo kĩmasaji kĩega acio nĩ irĩtu ngoro-inĩ nĩ irĩ ndera we no ngoro-inĩ rĩ ndoria njogu wa Njoroge agekate manicure na pedicure basi nĩ mũirĩtu ngoro-inĩ acio nĩ irĩtu ngoro-inĩ twarogwo tomoko tũgekate tukahakwo ka police kehoga clear oh god mũthuri nĩ ndora gwatuka kũnunga njegeke ukona mũthuri nĩ irresistible ĩyo nĩ ndũ aca gũtingĩthiĩ ũguo mũthuri ũrĩa agirwo kũhana kũnunga njegeke na kũhunyũka guothe nginya kia gũkũ guothe nginya kia ingĩaga kũnunga magũrũ rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ingĩaga kũnunga magũrũ rĩ mũciĩ mangĩmenya atĩa nĩ ndoka nungaga magũrũ nĩguo ũka-announce presence yako nĩ mamenyaga. Can you learn to use water? Uguo nĩ kuga kamenyera gwĩthamba tiriri ithi ndiethambire hĩndĩ ĩngĩ twekĩte matatharĩ ithi ndiethambire ikigeretie kũrakiura kira